Akĩaria hĩndĩ ya waki wa nyũmba itũũra-inĩ rĩa Naibol, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Anthony Okoth augĩte marakĩra aikari nyũmba cia kũmaheithia gĩtĩo ona gũtuĩka mũhĩnga mũnene ũrĩa marĩ naguo nĩ thogora wa igũrũ wa indo cia gwaka. Okoth augĩte maracaria andũ kana ikundi cia andũ a wendi mwega nĩguo kũnyitanĩra gũteithania kũrĩha mabundi. Chini. Ile kitu tumeona gharama za bei za ujenzi zinapanda, na ile kitu ningeomba ni vile tukikuja hapa kujenga hizo nyumba tunaomba tu watu kama serikali waangalie hiyo bei za vitu ziteremke chini. Gũkinyaria rĩu gĩkundi gĩkĩ gĩakĩire aikari a Laikipia nyũmba 81 gũkũ aikari 22 wodi-inĩ ya Segera makĩgunĩka na mũbango ũyũ. Tumeweza kujenga nyumba 81 Laikipia County na ni wale ambao hawajiwezi, the most vulnerable in the society, and these are the people who have been helping the community. In neighbor here of Laikipia North tumejenga nyumba kama 22. Ukienda kule kwingine Rumuruti nyumba 30, ukienda sehemu nyingine ya Laikipia huko Nanyuki nyumba kama 30. Amwe a arĩa mateithĩkĩte nĩ macoketie ngatho makiuga nĩ makomeirwo nĩ moritũ ma mũtũrĩre na tiga nĩ ikundi cia andũ a wendi mwega matingĩrĩ na mwĩhoko wa gũgakĩrwo nyũmba njega. Mvua ikinyesha huwa maji inajaa ndani, hata jiko huwa naekelea juu ya meza, mpaka hata kachakula ile niko naye saa ingine naeka juu ya kitanda pamoja na watoto. Sasa na hata juu inanyesha, kubomoka yenyewe ile matope naeka inaanguka yote chini. MC wa Segera Salim Medung nĩ ahoete andũ a wendi mwega mathiĩ na mbere na gũteithĩrĩria aikari a gũkũ arĩa aingĩ ao matirĩ na mawĩra na nĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu mũno. Ni pongezi kubwa sana kwa watu ya KCB Bank na Habitat kushirikiana na kubadilisha maisha ya watu katika area hii. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alex Mũrĩithi.